Ceceni ciothe kenda iria ciĩkĩte wega motungata-inĩ matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Busia ciamũkĩrĩte ibeo ici thutha wa ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ũnyitanĩri-inĩ na bengi nene ya thĩ. Nyango Sub-County Hospital has been able to emerge as the best level 4 health facility among the 6 sub-counties. And this is because of the hard work we do in the facility and the motivation we get from our supervisors. CC wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte mambura maya mateithĩrĩirie barĩ kũbotithia aruti ma wĩra kũbonokia mĩoyo ya aingĩ arĩa mokaga kwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na obo kũbotithia rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkinyanĩria cioneki cia ruo ta ũrĩa kwagĩrĩire. This is something which was in our annual work plan and also in our budgetary allocation under ile program inaitwa Transforming Health Services World Bank, ambaye lengo lake ni kuhakikisha kwamba ile kitu inaitwa reproductive maternal child and adolescent health is promoted within this county. Ceceni iria itugĩte ciugĩte nĩ kumana na wĩrutĩri wa o ũmwe wao na ũtongoria kuma kũrĩ anene mao na kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari ya county. I believe that this initiative is a very good initiative spearheaded by the Department of Health with the help of the Governor, Honorable Sospito Jamong. It will motivate the healthcare workers to provide the adequate healthcare services to the people of Busia. Despite coming from a flood-prone area, despite the challenges that we faced, we've emerged the top, and we are very grateful to the county team, sub-county team, for always being there with us, supervisions here and there. You've been with us throughout thick and thin until you've emerged the top. Ibea ici ibeanĩtwo kũrĩ thibitarĩ na ceceni iria ciĩkĩte wega barĩ ũtungata wa atumia aritũ na ciana cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5. Ona thengia wa gũkorwo kũrĩ ceceni icio irĩ nĩ kũndũ gũkoragwo na mathĩna ta mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.